Atongoria kuma ikero itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la UMOJA, aingĩ makĩmĩgweta ta gũkorwo ĩcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ wonjoria na biacara nyingĩ kaunti-inĩ iria ihutĩtio. Makĩria thutha wa gĩikaro gĩa kĩama kĩa magavana gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, magavana 10 kuma kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩkĩhutia onjoria nini na njĩra nene, kuona nĩo aingĩ makoretwo magĩtara hathara kumana na ũthũkangia ũyũ. As CEREB, we do not support the call for demonstrations because as much as the constitution allows for peaceful demonstrations, the demonstrations we have seen are no longer peaceful. They are not going as per the expectations of both the constitution and the constitution makers. Magavana aya maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrongoreirio kũguna gĩkundi kĩa atongoria nini bũrũri-inĩ, ĩndĩ ti mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. We would want to call upon whoever are organizing for this to ensure that they hold their people, as much as they are exercising their constitutional right, to hold their people responsible to be able to manage these demonstrations so that they don't end up messing up an already fragile economy of this country. Marĩtio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mahinyĩrĩirie wĩrutĩri wao harĩ kũnyitĩrĩra ũrĩmi na wonjoria kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kahawa yetu, ndizi zetu, viazi na pia avocado haziko pale, ni kumaanisha kwamba Central Economic Block katika hiyo value chain tutawachwa nyuma. Kwa hivyo tunauliza serikali ifanye sio tu kuongezea, but they should reevaluate hiyo program ya value chain, yakisha kwamba imeandikwa tena mpya, isipitie kwa treasury na kwa ministries zile concerned. The summit resolves to engage the national government with a view to ensuring that the value chains of coffee, avocado, pyrethrum, macadamia, potatoes, bananas, maize and wheat are included in the priority list of the national government and decides to remain actively seized of this matter. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mura, Wagunya.